Ndaingĩrĩte mũciĩ ndĩ mũrĩu akĩngũtha na ihiga. Ngĩmwĩra nawe kĩhĩ gĩkĩ nĩ ũgwĩtĩkia. Ũkĩra mũthenya waku ũguo? Kũigua ndamwĩtĩte kĩhĩ nĩngwenda kũmwĩra ti kĩhĩ nĩ mũndũrũme. Mathi nake nĩngwenda kũmwĩra gwĩ thimũ ndathire nayo yake. Ũkĩiya? Nĩngũmũgũrĩre ĩngĩ njerũ ndatonga. Gwĩ thimũ ndathire nayo mĩeri 3 Juja. Na thimũ yaimanĩrie ndimenyaga ũrĩa gwathiangire thimũ ĩkĩũra. Rĩu nginya thikũ ici atindaga aburĩire. Nĩngwenda kũmwĩra agĩe na gĩkeno ngoro-inĩ tondũ ndĩ wa bata mũno gũkĩra thimũ ĩrĩkũ. Ndĩ wa bata mũno gũkĩra thimũ ĩyo na gũciara ti kũmĩa. Ndakugeithia mũrori wakwa acoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũtinamba gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Smek Rehabilitation Center gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, gatũra kanini getagwo Kongo-inĩ, kũrĩa twanarehe akaritũ gũkũ Jose Mold na arĩa angĩ othe tũgoka gũkũ, na rĩu gũkũ nĩkuo andũ mokaga magatuĩka rehabilitated, nĩ magatuĩka andũ ega. Na ngwĩraga mũthenya ũmwe nĩ tũrĩkuonia amwe arĩa twanarehe gũkũ no kona mĩtũrĩre yao nĩ rĩkĩtie gũcenjia. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makomagĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena, kwĩna andũ angĩ mokaga kũheana ng'ano ciao. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Morio Family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto, tũkamahe mweke wa kwĩyaria, makaria story cia ũrĩa mekwenda, tondũ rũgano no mwene na angĩ rũheana ũrĩa kwenda tũtekũmajaji. Nakĩo ngwĩraga hingo ciothe ũngĩkona mũndũ ũrarumana gũkũ, menya ũcio ti witũ, nĩ kũhĩtũka arahĩtũka athiĩte na kũrĩa kũngĩ. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ningĩ gũcokeria ngatho erori othe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na niĩ hĩndĩ tũrahingũra nyũmba ya my mother. I'm so grateful to you people, you supported us in a great way. Na ngoro yakwa kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gĩtina nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na njuge Ngai amũrathime, Ngai amũtheremie, Ngai amũtware thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ kũnene mũno, na mũrona wega wa Ngai mwĩbũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, na nĩguo kwagĩra tondũ Ngai ena hinya. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Na rĩu no ngwenda kũ announce njuge rĩu project citũ cia charity rĩu nĩ gũcokereria. Kwĩna andũ aingĩ marabatara tũmakĩre, kwĩna andũ angĩ marabatara tũmahe irio, kwĩna andũ angĩ marabatara tũke maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ njũĩ we nĩ ũkoragwo ũgĩtũnyita na njĩra nene mũno, na namba itũ ya charity tũticenjetie nĩ 0794308645, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra tondũ Ngai ena hinya. Thank you so much gĩkũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna ageni a mwanya mũno wanatũngana na hamwe nao, no nĩ wega ngũrikania atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa mwanya mũno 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 kwĩgĩra gathimũ kerũ, tondũ andũ metagwo Phone Press Kenya makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa thimũ njerũ, makwĩra no upgrade thimũ kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na marakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩgĩre gathimũ kega, nĩ ihinda rĩaku ũgĩe na gathimũ gathaka, nĩ ihinda rĩaku ũgĩe na original things kuma kwa Phone Press Kenya. Marakwa advice makwĩra atĩrĩ mũndũ wothe ũngĩenda ku upgrade thimũ yake, can you imagine kwĩna trade in atĩ no ũtware thimũ ĩyo yaku, watwara thimũ ĩyo yaku ũnengerwo thimũ ĩngĩ ya gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ. No ũgĩe thimũ ũrĩhage oro kahora, no ũgĩe na original chargers, ũgĩe na earphones, no ũgĩe na headphones, no ũgĩe na home theaters and all things. Wathi gwa Phone Press Kenya maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted nĩgetha gũgũikia mbere maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ningĩ ndĩkĩrĩ na gũkwĩra Promito marĩ okuo. Karibu sana. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkorwo tũkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ.
onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara mecirini maku ukione na maitho maku. Promito Limited, kioneki giaku no gikinyanire. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokeria ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000, 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan, tukoretwo twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ wa Smart Club Investment na nĩ ũcĩbĩte kuma 50 gũthiĩ na igũrũ, we tũgũkwenderia o 200,000 na tũtigũgwĩtia installment tondũ ũkũrĩte hamwe na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau twagũtwara site visit duakenio nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia wa 200,000, twĩna mĩgũnda ya 200,050, 300,000, 350 kina 400 gwata ũrĩa tũrendia current Joska wa 550. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo probably nĩ ũrona tũtagũcokerio thĩinĩ wa office, no ũhũrĩre namba yakwa niĩ ndĩ CEO nĩyo 0713 64 22 21. No ũhũre namba ya office 0794 355 161. Office citũ ikoragwo Ruiru town, building ĩtagwo Star House, o harĩa main stage ũingĩre 3rd floor room 304 na nĩ ũgũtũkora kũu. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna njamba igĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩtagwo? Niĩ ndĩtagwo Mũini Mwerũ. Good. Na wewe wĩtagwo? Joshua Kamau. Joshua Kamau. Twĩna mũini mwana twĩna Joshua Kamau. Na mbere ya Joshua Kamau tũgeithĩtie. Jose mũndũ hana atĩa? Niĩ ndĩ na ũru. No horerete gũkũ smack ndĩraigua ngĩthiĩ o ũrĩa kwagĩrĩire. Ta geithia andũ harĩa mamenye nĩwe Jose mũndũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri. Na niĩ njĩtagwo Jose mũndũ kana Mũini Mwerũ. No nguo rĩu nĩ cirathiĩ ikĩererekaga. No tene nguo irakĩrĩ nguo. Nĩ thiĩte na mbere na horera. Na ũgĩeterera no ndarikaba tondũ ũrĩa ndarĩ hau kabere tiguo ndĩ rĩu. Na mũgĩikare muri okuko kai tumana gitwaku waninire woka guku wira thina nduragano ni nyarira mundu thina nduragano ni nyariraga mundu na nikio ndemeraga gwitu ni kuraihu akuwe na rucini ruciarwo ndaciarwo cucu mami akindera no ni mwaka wa tene makoti akwiri na tuire ri bora tuiragira Jose Mundu ni aretana Jose Mundu ni aretana na mugambo aroria tiri nunge menya twana twake twarirwo kunia kumu ekendu niguo amucokerie ngathona niguo mamenye Jose ni endete twana twake njokere rai njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amwe ngecira ni kumwa ngokera na ndimucokie cukuru njokere rai tondu no nie baba wanyu ririka nai riria twari na inyue kongu bururi wageni na nie ndia mutiga na iria tugithie kuria Ruiru na tugicoka Murang'a na twathie mai mayo twana twakwa mwandirika njokere rai njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amwe ngecira ndikumwa mokera na ndimucokie cukuru njokere rai tondu no nie bokinye hau you know Jose Mundu ainaga rwimbo ni tondu for the sake ya andå monaga maundu in a negative way ainaga rwimbo ni tondu ni ahikanitie na ahikania family yake kimutiga ni tondu wa unyui wa njohi riu ainaga ari gucokereria ciana ciake nigetha tuike cia kumucokereria we Joshua ni rwimbo rwiko wendete kuina nie nyinaga nyendete rwimbo ruria rwa aina ruringithie riria kwi rucini gutana thereruka ona kana hwaini ndume tana ingira hindi iyo niguo njamwe koragwo nyitanite kiu nikio githa kia 11th hour 11th hour Ora kirangi ngitike we muno we setagwo Joshua tutamba tuhutire rwimbo hena rwimbo ndaigua mukire na sister yaku na no ngwenda tuhutire nigetha Joshua igwe ni winaga ndonaga tahutia ifungo ciganona huti ifungo ciganona muturere mwene uritwaga mundu akona kabakwaga gutura nie ndonaga taitarikia na thino ngikora
mwathani evatana nie mutha ndoikwaria ninge ni atondoira gagai akimwira gwenda gukuthira we no wone Totarike na thino reke ngwire mwathani evatana we Gideoni ari mundu kiguoya muno Ngai akimwira niukutana mbara-ini nie ndonaga taitarikie na thino ngikora mwathani evatana. Good, abokinyoro hau. That's a very beautiful song. Na this man is so talented. Na toria mwe twamugirie kuria gicagi atindikitwo ni Maisha Pio na tukimure uko Smek Rehabilitation Center. And now you can see the improvement. Ndiakiona nginya nirutite gata. Ndakura ni mane. Kai muraria ki guku? Guku irio no iria mucere na ndengu. Muria mucere na ndengu. Muticenjagirio. Tucenjagirio ta riu rucio ni githeri. Muthenya ucio ngi mukaria ki? Muthenya ucio ngi ni mucere wa mboco. Ni muria nyama guku? Nyama ni turiaga. Wa keri na wa kana. Nyama ni ukuhuna nyama kana no guikirio twiri? Nyama no iria tuna tutano. Ni muria cabaci guku? Cabaci ni turiaga muthenya wa Saturday mwiroreri. Ni cabaci ukuhuna? Ni cabaci ukuhuna tondu cabaci icio ni nyingi ni inya. We ria cigana? Ni ndiaga inya. Na no kirie cabaci rire urite ukahuna ria cigana? Cabaci githimi giakwa ni inyanya. Ebwe inyanya? Inyanya na gitowero. Inyanya na gitowero? Na ni ugukira hari uri? Ni ngukira haria ndi niyo hakuria ni ndiaga. Abogeithia ndo hara babeja wita mburukie bageithio bere witagwo atia? Eroreri ngeithikai haria muri ni njitagwo Joshua Kamau Githuka. Ni ndaiga ndimugeithie ndi guku Smeki. Thank you so much, karibu sana. Guku ri mundu wothe urera tafaria ni akoragwo akiruma kanyamu haha uguo. Jose mundu nyitaga aku. Tagaku. Na yo kinyite gaku. Ututindikage ugithia na mbe na uhoro. Thank you. Twakunyitwa ni wewe mitikindu kia behore irio icio nigetha ukirie. Ithe witũ rĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke ũrendete we nĩ ũkagũkũthia tũrĩkaga kwĩ igũrũ. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa irio ici twaheo nĩ mũrata witũ haha. Cirathime nawe koguo ngumo na ũgocien ciaku nĩ ũrĩ thamaki nĩ waku na inya na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩ rĩtwa rĩa mwathani rĩ modified. Nĩgetha rĩ accommodate irio. Ĩni. Mũndũ no arĩe. Mũndũ no arĩe. Ndĩ ndũrĩ mũtheru. Ka gĩko gĩtirĩ kĩoraga mũndũ. Gĩko gĩtirĩ kĩoraga mũndũ. Thank you so much for kunyitwa gani. You know Jose Mundu we ni ona ni ucenjetie muturire waku. Muturire wakwa. Are you ready to go back to your family? Ready. Ora twambirie kwanya nake. Ni mwana mutumia? Muno ti mutumia. Ciana ciroko cingwĩrĩirie. Rĩu maranjĩrie mehaki kui. Kuma magĩka form 4. Nĩ maronire kabarũa kanini haha ũguo Kikuyu. Na nĩ marabanga kũnjerera mũciĩ ũyũ wa Smek. Okay. Nimeuka gugucerera. Haya, Joshua kwanyu niko uciarĩirwo kunorereirwo ku? Wite mwena ũrĩa wa Gacanga. Ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Gatũnyũ. Ngiuma Gatũnyũ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo JKUAT. Uthi JKUAT ki university? Wathiĩte guthomera ki? Ndathiĩte guthomera engineering. Nderwo ithomagwo mĩaka 8. Nĩ ta primary. Wero guthomera mĩaka 8 ati thomagwo mĩaka 8 ta primary. Ukiuga atia? Ngĩmera rĩu akorwo nĩ mĩaka 8 rĩ thomete 3 ndigarĩtie mĩaka 5 no ngũtindĩka ngona Faiza hau no arandeithĩrĩria nĩguo ndĩkie engineering yakwa. Rĩu rĩ JKUAT waikaria mĩaka igana kũu? JKUAT rĩ thomete mĩaka 3 na ndatwarirwo nĩ brother yakwa ĩ haha Rũirũ. Etagwo atia? Etagwo Isaya Ng'ang'a. Isaya Ng'ang'a. Ĩni. Rĩu rĩ waimire university haya wa primary wathomire thukuru ĩtagwo atia? Primary ndathomeire cukuru ĩtagwo Kĩama Primary School. Kĩama Primary School. Secondary ũgĩthomera? Gatũnyũ Primary. Gatũnyũ Primary School. Ũgĩthiĩ ũkĩjoin ka wagire form 4 wagire grade ĩrĩkũ?
Form 4. Form 4 ndagĩire grade ya D. D. Na D wacoka ũkĩiga wathi gũthomera engineering. Nĩ moyaga. Ndagĩire D. Na rĩu D ũgacoka wathi gũthomera engineering JKUAT. Ni. Rĩu ũcoka gũgĩthiĩ atĩa? Thomete. Rĩu ndĩrerigwo njeterere mĩaka ĩngĩ ĩigana. Ndigarĩtie mĩaka 5 ndĩkie engineering yakwa. Njoke njoerere wĩra wa thitima tondũ ndĩrenda njĩke engineering na electricity. Na electricity. So JKUAT we nĩ wanakinya kũu? Thiĩ na ngathoma mĩaka 3. JKUAT? Mbeca iraga. Wathomagĩra nĩ degree wekaga? Degree ndekaga engineering. No mĩthomete mĩaka igana? 3. Maũndũ matiĩgaga mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu rĩ ngũrie rĩ SMEC ũrokire nĩkĩ? SMEC ndĩrerwo atĩ nĩ nyuaga bangi. Yatũmĩrwo mbeca cia gũthoma rĩ atĩ ngagucia bangi. Bangi ndikuga ndinyuĩte nĩ ndĩragucia. Wanagucia bangi? Nagucia bangi. Wanyuagĩra rita rĩaku rĩa mbere kũnyua wekũrire atĩ nĩwambĩrĩria kũnyua bangi? Bangi nĩ handũ ndahĩtũkaga ngĩkora imwana ikĩgucia. Ngĩrwo ndũnyite wĩigue ũrĩa ĩthiaga. Ndagucirie ngĩigua ndahũta ta maita 40. Bangi wagucia ũkĩhũta? Ngĩigua bangi nĩ ĩtũmaga mũndũ ahũte mũno na ndateng'ũrire gĩtheri kĩ riko gĩtarĩ kĩhĩu. Ngĩrĩa. Ngĩona bangi ti njega rĩu ngĩtiga. Rĩarehirwo gũkũ nĩ ũndũ wa bangi ndige bangi. Na rĩu angĩkorwo wagucirio rita rĩmwe? Pafu ũguo. Na pafu nĩyo ĩkũrehete gũkũ? Pafu ĩyo ĩmwe. Kũigĩrĩrwo na nĩ kĩgenyo. Atĩ nĩ ngucagia bangi. Ta rĩu eroreri mangĩigua nĩ ngucagia bangi rĩ no marakare mũno. Niĩ bangi ndinyuaga. No we nĩ kĩ gĩkũgiaga? Niĩ ũthiĩ kĩndũ kĩngiaga no irio. Tondũ irio wĩkanaga atĩa nacio? Nĩ kũrĩa ndĩaga. Ũkarĩa atĩa? Ũguo ũrona ngĩrĩa cabaci. Nĩ irio wendete mũno? Mũiga cabaci ũrĩaga inyanya? Cabaci ndĩaga inyanya. Gũkũ tiga nĩ gĩthimi nĩ kũrĩa tũthimĩirwo rĩ. No ndĩe cabaci imwe nyingĩ mũno. Ngima no ũrĩe mũtu? Ngima nĩ kũraringana ndĩrarĩa ngima na kĩ. Rĩu ngima ya kabici ndiendete kabici. Ndĩraga ngima na nyama. Ngima na nyama ũngĩrĩa gĩthimi kĩigana atĩa? No ndĩe ngima ĩmwe nyingĩ mũno. Te ngima nĩ gũkũringana nĩ kĩ ndĩrarĩanĩria nayo. Agua maini mwerũ. Nguo nĩcio ngũrũ. Nguo nĩcio ngũrũ. Haya rĩu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ waneka kuma rĩrĩa wananyua bangi kuma rĩrĩa ũkĩte gũkũ marĩa wananyua bangi no ũkaigua bangi ndĩragũtwara wega? Bangi rĩ bangi nĩ ĩtũmĩte kũhingo ndendaga kwambĩrĩria kũnyua bangi. Ndathiĩ ndanyua bangi mwĩroreri. He hĩndĩ wambagĩrĩria? Kwĩ hingo ndendaga kwambĩrĩria ngĩona. Hĩndĩ ĩyo wambagĩrĩria kũnyua bangi nĩ maũndũ marĩkũ wekire? Ndanyita mbeca ciakwa ngona atĩrĩrĩ ngũre bangi kana njĩke atĩa. Ngona aca niĩ ndikũgũra bangi. Niĩ hakwa niĩ no njuge bangi ndinyuaga. Na nĩkĩ kĩrakũrehire gũkũ? Ndĩrarehirwo gũkũ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta njohi. Njohi tondũ nginya njohi wananyua? Njohi ndananyua. Werutire atĩa kũnyua njohi? Njohi ndekire ũguo gwitũ gwĩ tũrabu tũingĩ mũno. Kwanyu nĩ waigaire kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ mwena wa Kĩrwara. Kĩrwara? Rĩu ndanyita tũbeca twakwa nganyua gakombe. Ngĩcoka ngĩona bado njohi bado nĩ ĩrahũthĩra mbeca ciakwa nyingĩ mũno. Ngĩona ndigane na njohi ĩyo. Wĩke atĩa?
Mbeca cia kũhũthagĩra na njĩra ĩngĩ, kaba ngarĩaga irio iria njega. Ndo kĩambĩrĩria koguo njohi ũgĩtiga kũnyua? Njohi ngĩtiga kũnyua ngĩcokerera fomu ĩrĩa yakwa ya gacai na tũmandathi. Ũkĩambĩrĩria kũnyua cai na mandathi? Rĩu ngĩona indo icio nĩ igũtũma mũtũrĩre wakwa wĩke atĩa ũthũke. Rĩu ngĩcokerera life yakwa ĩrĩa ya kawaida. Kwĩna ndawa ingĩ wanahũthĩra? Nĩ wananyua thigara? Thigara ndanagucia. Nacio no wakũrutire kũnyua thigara? Thigara rĩ, thigara ndimĩendete. Tondũ na mũrata wakwa nĩokire akĩnjĩra, Kamau nĩkĩ ũtagucagia thigara? Ngĩmwĩra nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri, ingĩgucia thigara nyambagia gũkorora. Na nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũndũ wa kũhingĩra ndogo ĩrĩkũ? Ndogo ĩyo. Thigara ngĩremwo na ngĩremwo. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ wanahũthĩra kĩũru? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrahũthĩra kĩũru, no ugire indo icio tu. Rĩu rĩ bangi rĩ, nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ ũkũrehwo gũkũ, ũratigire thukuru nĩkĩ? Thukuru ti gũtiga ndigĩte, nĩ mbeca ciagĩte, tondũ engineering nĩ na goro. Nĩyo ndĩreka. Ũreka engineering JKUAT University? Lecturer waku etagwo atĩa? Lecturer wakwa etagwo wa maĩ. Na wĩkaragĩra JKUAT mwena ũrĩkũ? Rũirũ. Rũirũ? Rĩu ngĩthamĩra Rũirũ, Rũirũ nakuo nyũmba ĩrarehe thĩna, harabidi njoke gĩcagi. Tondũ nyũmba ĩroka 4,000 mweri. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha brothers ciaku ma-decide gũkũrehe gũkũ rĩ, karĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũreka nĩgetha woneke nĩ ũkũrehwo gũkũ? Nĩ njohi ndĩranyuaga mũno. Njohi nĩyo ndĩranyuaga. Wanyua njohi ũgeka atĩa? Ndanyua njohi ngendia indo ciakwa, na okorwo nĩ gathimũ nganyita ngendia nĩguo nyone mbeca cia njohi. Nĩ nyendetie tũindo tũingĩ mũno na ndĩrarĩ na ngũkũ. Ndanyita mbeca ici ikandoria njohi-inĩ. Nĩkĩo ndĩrarehirwo gũkũ ndigane na njohi. Tondũ nĩ nyuĩte njohi kahinda kanene mũno. Wanyua njohi nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũrekaga? Gũtinda kũu ũguo mũciĩ, nyũmba yakwa, mami aingĩra nyũmba yakwa rĩ, akaigua mũhera wa njohi. Rĩu akanjĩra nyũmba ĩno Kamau nĩ gũkũingata, tondũ ndanyua njohi rĩ, mwĩrĩ wakwa ndũkoragwo wĩ mwega ũguo, ngatahĩka buro-inĩ. Mwĩrĩ waku ndwendete njohi? Mwĩrĩ wakwa tua indo icio. Tondũ kĩndũ ndĩranyua ngatahĩka, ngathamba, gũthambithio kũu nĩ mami. Kamau rora rĩu ina rĩu nyingĩ, ndũĩ kegi ũrĩa ĩnungaga? Kegi. Kegi ndĩnungaga, kaĩ kegi ĩnungaga atĩa? Ĩnungaga ũru mũno. Ta kĩũguo? Ĩrĩa ya buraki rĩ, kana kĩoro kĩa mũciĩ rĩ, ngĩthiĩ thugume ũguo ĩ, mami nĩekũmenya nũ ũranyuire, tondũ nĩwona gwitũ tũrĩ andũ aingĩ. Mami nĩekũmenya nũ ũranyuire njohi. Tondũ mathugumo maranunga atĩa? Ĩni akaigua mathugumo macio kwĩ mũndũ ũranyuire njohi mũciĩ na gwitũ tũrĩ ahonoku. Ndonire brother yakwa nĩ mũkũrinũ. Brother yakwa ndũĩ nĩ mũkũrinũ. Ĩrĩ mũkũrinũ? Ni akamenya he mũndũ ũnyuĩte. Na we nĩkĩ kĩratũmire andũ anyu marĩa ahonoku wĩingĩrĩre mĩtugo-inĩ ya gũcembia kĩhonoko? Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ acĩbagia andũ ake. Gwitũ tũrĩ andũ ahonoku, niĩ ona indo icio ũraigua ngĩrwo rĩ, thaa icio na tũngiuma haha tũthiĩ ũngũrĩre njohi ĩyo ĩ, nĩ ũkuona nĩ ndacenjia mwĩrĩ wakwa ti wa indo icio. No nĩ ũracinyuaga? Nĩ ndĩracinyuaga na ngahinyĩrĩrĩka mwĩrĩ, ndatara niĩ ngina mwĩhĩtwa, niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩte ngina kĩrĩra. Kĩrĩra wehĩtire atĩa? Kareta wehĩtire? Kwĩhĩta atĩ ndũkaima kwa Ngai mĩaka nenda mĩaka rĩu. Gwathire atĩa nĩgetha wĩhĩte? Nĩ kwĩrwo nderirwo, ngĩohwo kĩremba tondũ ndarĩ na ngũbia, ndarĩ na kĩremba gĩkĩũra. Kĩorire rĩ? Ndakĩrĩ makanga ndaruta mũtwe nja ĩ, gĩkahurutwo nĩ rũhuho gĩkora. Njũria atĩrĩrĩ, we ũreretwo wĩ mũkũrinũ? Warerwo wĩ mũkũrinũ rĩ, na ũhoro wa kũnyua njohi waumire kũ? Ũhoro wa kũnyua njohi? 'Ũhoro wa kũnyua njohi rĩ, nĩ ndĩrathire, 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 nĩ nd
ndaimerire baragiuga kwari 31st na hindi wina kiremba kengi ngarie ngai na mbia andu ahonoku uria makona mbia ahonoku ni mari mbia toro matirakĩnyua ngiona atiriri akanyau kangire ngiona atiriri ahe nyama juice mundu ngiona atiriri kahe kamwe kayo no ngone ithatu ukiona atia ngiona atiriri tondu na mbia reke nyue cuba ino imwe ngiingira kirabu ukiingira kirabu nyua cuba ndanyua cuba ri yothe chini cuba yothe ukinyua ngitahika yothe ni ngeretie maundu macio no ngaremwo mwiri wakwa ukarega mwiri waku ukarega na indo icio kiri ni atiri ni wehitire hindi uranywa njohi ni kiwina kiremba uranywa njohi ni kiwina kiremba ndanyua njohi ngahitha kiremba ukahitha kiremba ku igekira kihudi uguo ndanyua ri ngaigua ai njohi yo ni yathukira muno kwenda njohi yo ni yathuke ni yaguthukira njohi yo ni yathukira muno riu ngitigana nayo ugitigana nayo na kiuri ni atiri nire wehitire muhitwa ati ndukoima kwa Ngai ndi mwana tondu nie baba ni bisofu akiuga turie maru hau muhoerwo we ni uguturia wero muhoerwo tugeturia maru kioho kiremba ndoho kiremba maundu macio magithira na magithira ni njohi ni ngeretie kunyua no ni nemagwo okay wacoka wakwa ndwitikagira indo icio wacoka gutuika ikangari cukuru kuria yarehe thina maundu-ini ma ku JKUAT ndaingĩrĩire wĩra wa makanga ofara ĩyo Thika Road ngari ya brother yakwa tondũ ena ngari ithatũ Thika Road rĩu arona ndĩranyua mũno nginya ndĩ wĩra-inĩ ngamwĩra niĩ njohi niĩ ndinyuaga njohi ndĩnjagagĩrĩra nĩkĩ wanyuaga ndanyuaga njohi ĩrĩa ĩtagwo Origin wamĩrutaga wĩna kĩremba hĩndĩ ĩyo kiremba ati muiga nigetha kiumene atia gwathire kiremba nie thaa ici ni kuruta ndarutire na kwenda gwakwa no ni ngucokia ngiuma smeki ukuma na kiremba ni uri wahikania ndihikanitie bado no ni ndika girlfriend getagwo Waithira gakoragwo ku gakoragwo ko kundu gwitagwo Gatanga ni kamukurino nyina niwe mukurino ni mwaragia nako twaragia nake ni wa mura intentions no wende kumuhikia ni ndamwirite uga kinjira baadaye akurie baadaye diki ajũria baadaye ndetikirite no we urakiuga ni wakuete na ndetikirite ajũria atiriri ajũrire kagetikira ndimuhikie ndarikia cukuru tondũ kwenda kuria thina ngimwira ni hau no amenya ai tondu thina ni angiaria thina ni angiaria ni angiaria ni angenyitania na thina riu ukiuga nawe ni ukwamba guthoma na riu ukiuga na nduru urakirikia watigia miaka 5 riu ukamuhikia thutha wa miaka 5 amuhikia thutha wa miaka 5 ena 35 tondu thaa icio ina miaka igana thaa ici ndina 27 ina miaka 27 we ukahikania wina miaka 35 Jose Bodo ketoke kuri we tukuria atiriri muturira gutwarithia atia riu muturire ni uthiete ukiagagira na haria mundu akiguaga he ihinda ukuigua wena
wena tumeciria tuingaingi tariu ndarire ngai wakirisi urumo na mwaje ake mundu ndirega thimu akigua ndiri kuo akera muno akijira botige riu kuture ni undu aretie uhoro-ini wigie ngiro ya kuigirwo wenda kuigirwo kuikia haria dustbin ndanina mekiria hau ni wigie indo icio twatumagira ri kana indo icio tumagirwo we ni rwanywa bangi Jose Mundu ni bangi ona ngane ndanyuite bangi ni bangi ndiramenyua ona he hindi ndanyuite njohi ngona kaba bangi tondu ni bangi ni ndanyua kuma list 20 list 20 ukahucia perfume nginya igakinya 20 lisi nä ndå lizira nä rä rä tåthigara tåu nä ko garetwo lisi we wanyua bangi nä atä wekaga hä ndä ä yo tondå ndiakä hikanä tie rä nä ndäranyua yanyonagia wä ra tondå hä ndä ä yo ndaruta wä ra gå tura tå baiki na kå rä a ngomu rä u niä ndona tå baiki twä haha ndiganä ndiathä yakwa ndareherwo baiki ta 20 na ene baiki icio nĩ marenda mainũke nacio hwainĩ ciĩ njega na hau rugaga korido-inĩ harĩa ha mburoti ĩrĩa ĩragĩkomborete nĩ hendagio bangi na hau kĩwanja-inĩ kĩa Mũthanga rĩu no kĩambĩrĩria kĩa ndĩmenyire rĩ ndambirie itambĩtie wĩra ũcio mwanake ũmwe twarĩ ndũgũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Jose Mundu rĩ bangi nĩ ĩgũrũkagia mũndũ ndimwira ni ndiraigua bangi igurukitie mundu na tondu ari na gatuka akinjira atiri ingigutuma ri uke no ugucie we akinduma bangi cigana bangi nya ndio ndaruta wira kwa muci andu mabangi nya ngioka nacio akinjira riu kwamba ugucie mwe ngwiroreire hau nduka-ini na hau riu kanyumba kana thutha kigucia we no gutheka aratheka tondu arenda one tu behaviors turia ngu behave akiona we ona ndari utu araigua kau gagithira kinja riu wethi utuire watuira riu ningi uke ithaa ria thaa kenda-ini ngugutuma kambi riu ndaguthima ndathi gutuira ka nguthi gwika tumanduindu riu ni ndiekire tumanduindu ndathire ngituira githie gikinya githamba ngioka nginduma kambi koringi ingia kihe kambi riu ndanyua kau kambi rucini ruru rungi nake akiambiriria turia twiri turatigire twatiganire riu ni ndari yani atestaga nani kana bangi nä igurukagia mundu akiona ndunaguruka akiona ndinaguruka riu niä nä ndathiä na mbere na kũmĩgucia no he ihinda ndakinyire ũguo ndoka ndahikania tondũ niĩ ona ngĩhikania mũtumia wakwa ngĩmũgĩra na akĩgumo tondũ ndathiĩte gwĩ tene mũno twakĩmenyanĩte ũkabere rĩu ngĩtua itua rĩa kũmũgĩra niĩ ona tũkĩaria nake tondũ twacemanirie karega aiyĩrĩte indo cia nduka yakwa niĩ bangi yarĩ guoko ngĩgucagio tũkĩaragia no ndamenya kũu mũtumia nĩ amenyaga nĩ ũnyuaga bangi ũkĩmũhikia ndamenyaga nĩyo onaga nĩ thigara ya kawaida no nĩ ndacokire ngĩona ti njega kũringana atĩ nĩ ndagĩa bamĩrĩ ngĩtigana nayo no ndakĩmenyete almost mĩaka kuma 10 okay we bangi we wanyua yakuonagia atĩa kũrĩa we no kũrĩa ũrĩaga ndanyua bangi ikanyonia kuria muno ndanyua bangi ngaigua kuria ndatinda tu mikawa-ini kuu ngiria tucabaci chafua aria tuchafua we wira waku ni guchafua ndagucia bangi ngatinda kuguo ngigura tuchafua tuchafua ni mbeca ciaku wathukuma ciothe ni kuria mbeca ciakwa ciothe ni kuria ona ndiatigagia cia video tondu ni ithabu ndekaga ngucie bangi ya 50
na rĩngĩ ndĩna 500 ndĩe 200 ndigie 200 ma rũcio breakfast. Tondũ breakfast warĩ ya 200? Ndarĩ ya 200. Nĩkĩ ũkũrĩa hĩndĩ ĩyo breakfast ya 200? Breakfast ya 200 nĩ ndathiaga ngatinangĩrio cabaci ta 4 ũguo. Igekĩrwo top layer. Top layer nĩ ndũĩ? Thubu. Ndekĩrĩrwo gathubu rĩ, na nĩ kĩroko na cai, na ngahũrĩrwo matumbĩ merĩ. Ngathiĩ ona harĩa tũtindaga na hau na thutha, ngamundia karaiko gakwa. Karaiko nĩ bangi? Ngagucia bangi. Hau na nĩkĩo nderire Faiza atĩrĩrĩ, Faiza ndamwĩrĩte ndagucagia bangi nĩguo ngĩe appetite. Bangi nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo na appetite, na appetite nĩ heaga mũndũ appetite mũno ya kũrĩa. Rĩu nĩ ndacokire ngĩtiga. Rĩu njũria atĩrĩ, kaĩ ũragiĩte andũ anyu nĩgetha, tondũ ũngĩona magĩka decide ũkũrehe gũkũ rĩ, no nginya ũkorwo na tondũ ũreka nĩgetha tũkamona mũndũ ndarĩ sawa? Tondũ mũciĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ndĩmekĩte ũru, tondũ mũciĩ nĩ tũrĩ ng'ombe, tũrĩ ng'ombe 4. Rĩu ndatindaga mũciĩ ngĩtuĩra ng'ombe irĩkũ icio? Ng'ombe 4. Na nĩ tũrĩ ngũkũ ici cia broiler. Rĩu mũciĩ nĩ ndĩragĩaga na wĩra mũingĩ mũno, no thũ nĩ tũrateithanagia na mũndũ wa baita ũrandĩkĩtwo. Ahe ngũkũ, agacurikĩra ngũkũ icio, nawe ũgatuĩra mahuti, na niĩ ngathiĩ gũcurikĩra ng'ombe. Tondũ niĩ ona andutire mũgũnda kĩnjĩra toka tũthiĩ Mũrang'a tũgĩre kanyamũ tũrabu tũcoke. Gũkinya haha rĩ, kĩnjĩra rĩu ũĩ atĩa, ũikara gũkũ ĩ wĩ mũrwaru ĩ, ũcugurikĩrwo nĩ ndagĩtarĩ 3 months ĩ, atĩ nĩ akangĩra mweri wa 10 mweri 70 wathira. Rĩu ũguo nĩguo wokire gũkũ CEMEC? Na woka kũndũ gũkũ nĩ wakwendire? Kũndũ gũkũ ndakwendire tondũ ndokire ndĩthambĩte. Ndokire ndĩthambĩte. Ndethamba ngĩota kariũa harĩa ngĩcokio. Tũgĩthamba ũgĩota kariũa? Ngĩcokio. Tondũ although nĩ ndarĩ gũkũ rĩngĩ, ona ũkĩoya kahũni ndarĩ o gũkũ. Kahũni gũkũ nĩ warĩ o gũkũ? Ndakonaga ũkĩoya karitũ harĩa rũgongo, tondũ ndaimire gũkũ December mweri 27. Ũguo nĩ kũndũ ndĩkũĩ wega biũ, mĩikarĩre ya kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Tondũ nona ndacokio mweri wa 7. Na rĩu njũria atĩrĩ, nĩ gũcokerera ũracokerera maũndũ marĩa ũreka nĩmo ũracokereire? One ĩni. Nĩkĩ? Ndĩracokerera maũndũ macio. Nĩkĩ nĩ ũracokerera nĩkĩ na already nĩ watuĩte nĩ ũgũcenjia? Tondũ na tukiuma haha rĩ, twatigire twarĩkanĩra gũkũ ofici. Tukĩrĩkanĩra ofici-inĩ ngũcenjia tabia irĩkũ? Tabia icio. Ngĩgũkinya mũciĩ ngĩigua manjĩra atĩrĩrĩ, nona wĩra nĩ ũrongereirwo rĩu to ng'ombe kwĩna ngũkũ. Wa ngũkũ nĩ ndĩramwandĩkire we cugurikagĩra ng'ombe. Rĩu ng'ombe 4 rĩ, gũthambia kiugũ rĩ, na gũcihe mahuti rĩ, tondũ mahuti nĩ ciheagwo mahuti marĩa magũthĩo na macini. Nĩ tũrĩ macini ĩyo ya gũthĩa ĩrĩa wĩikagia thara ĩkagutha kũgutha. Ĩyo. Tũrĩ nyamũ macini ĩyo. Rĩu ngahe ng'ombe mahuti. Rĩu nĩkĩ kĩratũmire ũcokerere maũndũ macio? Rĩu rĩ, maũndũ macio rĩ, ndiramenya niĩ nĩkĩ marandehire gũkũ, tondũ niĩ wa mbere gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hũthĩrĩte, nĩ kĩgenyo nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Tondũ niĩ ndĩratinda ona thaa ici mami angĩũrio rĩ, gate ĩyo ndirakĩraga gate-inĩ ĩyo, ndĩratindaga mũciĩ ngĩhe ng'ombe mahuti. Na ndona mathaa manini ma kumĩra bara ĩ, ngathire video, hau haitũ nĩ harĩ video tũrĩhaga 10. Ũkarĩha video ũkaima ũkerorera thinema ya mbere nĩ 10. Rĩu nĩ ndĩronaga mbeca, mũcara wakwa rĩ, nĩ ndĩraũbangaga wega, ngathiĩ video. Wona tu video tigana oro mũthenya? Nganengera mũndũ ũcio wa video ciringi 100 rĩrĩ. 100. Icio nĩ thinema 10. Ngamũnengera ciringi 50 angĩrĩre irio mũkawa nengererie kũu thĩ. Rĩu ũrĩage ũkĩonaga video? Rĩu ndĩage rĩu ngĩonaga video. Mũthenya wakwa ndĩraũgayaga ũguo. Tondũ ũrokagĩra thaa cigana?
Sunday niguo ndĩraimagira bara. Sunday niguo ndaimagira bara. After twarikia kanitha tondu kuu gwitũ kwĩna kanitha. Kuu kwanyu muciĩ? Gwitũ nĩ kũrĩ kanitha. Na kanitha ĩthiraga thaa kenda. Nĩ kanitha wa Korino? Kanitha wa Korino. We nĩ ũrathiaga? Ona ũtarĩ kĩremba? Ona itarĩ kĩremba, ona gũkĩrĩ nao matarĩ kĩremba na nĩ maraigagĩra. Rĩu niĩ rĩu rĩmwe kĩroko nĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ, Kamau ti akwamba kũingĩra kanitha amba ũguthũkĩre kabici itanathi, kabici itanathira. Ngamũgĩrĩra kabici tondũ gĩathĩ gĩa gwitũ nĩ gĩkoragwo gĩ gĩa Sunday. Na rĩu ũtangĩaga kũhĩkana na kabici iria cia thoko nĩ igũthira nanya. Rĩu gũthi kũgũra kuga atĩ ũgĩre indo cia thoko thaa 10 kanitha yathira rĩ, ũgũkorera tũnyanya tũhũrĩku mathuro ũgũkorera mathuro. Rĩu nĩ aranjĩraga nyita ngiri ĩno thiĩ ũgũre kabici. Ngathi ngagũra kabici ngĩinũkagia harĩa ngũkorera makinyanĩtie kanitha-inĩ. Ngaingĩra kanitha-inĩ ngathikĩrĩria mathani ngina kanitha gathira thaa kenda. Kanitha yathira thaa kenda rĩ, mbeca iria ndĩnacio ngathiĩ video ngamũnengera ciringi 30 tondũ kumia thaa kenda rĩu nĩ thinema ya ngina thaa 10. Video ithiaga ithaa rĩmwe? Ithaa rĩmwe na nuthu. Rĩu ngaima kũu video thaa 3 rĩ, ndĩna mathaa ma gũkĩnyua njohi. Aca Kathiĩte toro mandĩ tũkarokera wĩra. Ũguo nĩguo tũratindaga. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, nĩ ũtuĩte itua na ngoro atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkwenda ũcenjie? Ni mũtũrĩre wakwa wacenjirie rĩrĩa ndarehirwo gũkũ. Rĩa mbere tondũ nĩ ngabĩte gũkũ mĩeri 3. Ona ũgĩũka ndarĩ gũkũ nĩ ngabĩte mĩeri 3. Na rĩu ndĩrenda rĩu njikarange ũguo maũndũ makwa moke wega tondũ nĩ anjĩrire nĩ ekũngũrĩra nduthi rĩ, agũrĩre nduthi ngĩrage nayo mahuti tondũ thara ndũroneka. Thara ndũroneka. Thara rĩu kũrĩa ũngĩoneka rĩ nĩ makambuni-inĩ kũndũ ta nĩ Makadamia, Zena, tondũ nduthi ĩrĩa ndĩragĩraga nayo rĩ ĩrarĩ ene. Na nona ndĩramũneaga 300 kũgĩra thara, na thara ũcio nĩ wa kũgũrwo. Ngamũnengera 300. Rĩngĩ nĩ thire nĩ thũkire handũ ngamũthondekithĩria. Ndũkona tũkũgiana na mũndũ ũcio. One kĩũria kĩu kĩngĩ ngũri nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩrirĩte maica ma kũnyua njohi, kũnyua bangi na indo ingĩ ciothe? Nĩ wĩrirĩte? Nĩ wonete maica macio ti mega? Niĩ nĩ ndĩrirĩte na ngona maica macio ti mega. Ndenda maica makwa magĩre biũ. Nyume thĩna-inĩ thiĩ ũtonga-inĩ. We rĩ, Jose mũndũ nĩ wĩrirĩte mĩaka ĩrĩa yothe ũhũrĩgie ũnyui wa njohi, ũnyui wa bangi. We nĩ ũraigua kuma wambia gũkũ nĩ wonete nĩ ũkwenda gũcenjia? Niĩ nĩ njenjete ona biũ. Ona ndingĩigua ta ngacokera kĩndũ ta kĩu rĩngĩ tondũ nĩ ndakwĩrire ũkĩambĩrĩria ona rĩrĩa wagĩũkire mũciĩ, ona ũkĩrwo nĩ my sister ndakoretwo ndathiĩ kũmwĩra. Rĩu nĩ ndona makinya marĩa ndĩrakinya rĩu ndiũĩ kana no ũrĩa mĩaka ĩgĩthiĩte nĩ ndambĩtie kwambia gũcokia meciria na thutha ngona ũguo ndĩrathiĩ rĩu gũtiagĩrĩire, nginya ngona tarĩ kĩũndũ tondũ rũcinĩ ndĩragĩũkĩra niĩ thinacara ndĩ kambĩ, ngagĩthiĩ ngakĩbangaica tũwĩra tũu twa gũkũ kambĩ, no rĩu mbica ciothe ndĩratwara kĩrabu. Hwainĩ ngĩinũka ndĩrĩ ũrĩa thire rũcinĩ, rĩu nĩ ndĩrakinyĩte ngona rĩu nĩ ihera, na rĩu ngakĩona nĩ ndagĩthiĩte ngĩciragia ũrĩa, na ngamwĩra ona korwo nĩ indo ciakwa niĩ no nyambe njoke rehab, nyambe nĩ relax kidogo nĩgetha meciria macokanĩrĩre. Ũguo nĩ ndĩraigua rĩu ingiuma kũndũ gũkũ nĩ nguma njenjetie biũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gwĩka wauma kuma gũkũ CEMEK? Maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka ndauma gũkũ no nyende gũkorwo ndĩna kaũndũ ndĩreka, ngona kabiacara no ngene tondũ ona rĩu mũndũ agĩkiuma gũkũ nĩ rĩrĩa tũtirakũigua ingĩona kabiacara rĩ no ngene tondũ ndingiuma gũkũ ũguo ningĩ ngagĩikara ũguo ndĩrĩa indo. No akĩonire gwitũ ona okorwo nĩ ũrĩmi gwitũ maĩ marĩ o haraihu ndũngĩhota kũrĩma na gatoo, aca
no biacara ũngĩkorwo wĩna tũbeca ũngĩigaga biacara rĩ ningĩ niĩ tondũ ndĩkĩrĩ engineer ona ingĩkorwo na tũspare ũguo no njethe handũ na ngorwo ngĩkĩruta wĩra wakwa wa gũgĩtura tũindo tũu. Rĩu rĩ wĩna mweke wa tondũ ndĩramenya brother ciaku nĩ mekuona na mamu wanyu na baba wanyu nĩ mekuona, ũngĩmarĩria ta marĩrie harĩa ta mere ũndũ? Ingĩmera mathiĩ na mbere na kwĩyũmia mũtũrĩre ũyũ ũhana mũtĩ ũrĩa ũngĩhaimba na ume. Mũtũrĩre ũyũ ti mũritũ mũno na manjeterere mũciĩ tondũ niĩ nĩ njenjetie indo icio rĩu ndĩrahũthagĩra nĩ ndigĩte, ngeretie kũmera ndihũthagĩra tondũ indo icio maraiga rĩ ona nĩ ciĩ thoni mũno kũgũra indo ta bangi mũndũ nĩ aiguaga thoni mũno kũgũra. Tondũ ũgĩthiĩ kũgũra mũndũ aiguaga thoni? Nĩ njiguaga thoni mũno kũgũra ndatara andũ acio arĩa manjũĩ ndĩ mũhonoku atĩ nyenderia mwanũko wĩtaga mwanũko. Ũgathiĩ ũkĩnyenderia mwanũko? Nyenderia mwanũko. Na mũndũ ũcio wendagia bangi nĩ ngwenda kũmwĩra atige kwendagia bangi tondũ ona agĩkwenderia nĩ oragia mũndũ nũ wathiĩ gũtemanga tondũ ndũngĩgucia bangi ũkorwo gũtirĩ mũndũ wathiĩ gũtemanga. Agĩkwenderia bangi akwĩraga ũthiĩ ũkamwĩra ndengera mwanũko? Agakũria tondũ nũ wathiĩ kũũraga tondũ ũyũ wagucia no nginya ũragane. Nĩ njũru mũno bangi erwo matige tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩgerete ngero. Wa hau haitũ no nĩ ngwenda kũmwĩra nyamũ ĩyo ti njega tondũ ngina ĩheaga mũndũ ngina ũrũme wa kũiya. Wanagĩa na ũrũme ũkaigua nĩ ũkũiya kĩndũ? Na kũu gwitũ maiyĩte nduramu mũno, mũndũ araiga nduramu nja atĩ kwahota kuura agakora kĩroko hatirĩ. Nĩ mũndũ ũhetũkire nayo? Nĩ mũndũ ũhetũkire nayo. Bangi nĩ ngwenda kũmwĩra atige kwendagĩria na kĩitũ bangi tondũ nĩ megũthũka. Ona tiga niĩ ona itanyuĩte nĩ nyonaga arĩa manyuaga, rĩu tiga niĩ nĩ nyonaga andũ manyuaga ngona mũndũ ũcio maica macio ikaraga ti mega ũguo tondũ ngina macokaga makarega cukuru makarera rasta, marera rasta magatũra ũkombo-inĩ ũrĩkũ? Ũkombo-inĩ ũcio. Hoya mũrekera kũrĩ mahĩtia marĩa mothe wanekera andũ anyu, baba wanyu anamũhĩtirie, mamu wanyu anamũhĩtiria na brother ciaku, hena tũndũ wekire ta mahoya mũrekera nĩgetha metĩkie nĩ ũcenjetie? Niĩ baba harĩa arĩ nĩ ngwenda kũmwĩra anjohere mũno tondũ kũhinga ndamwĩtĩte kĩhĩndĩ mũrĩu. Ũgeta mũthee kĩhĩ? Gwathiĩte atĩa? Tũwĩra gwathiĩte atĩa? Ndaingĩrĩte mũciĩ ndĩ mũrĩu akĩnjũria akĩngũtha na ihiga. Ngĩmwĩra nawe kĩhĩ gĩkĩ nĩ ũgwĩtĩkia. Ũkĩra mũthee waku ũguo? Kũhinga ndamwĩtĩte kĩhĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ti kĩhĩ nĩ mũndũrũme. Nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũguo? That was wrong. Ndanyuĩte njohi. Ũgĩte mũthee kĩhĩ? Ndanyuĩte njohi na nĩ ndagucĩtie mwanũko. Wĩrĩa kũrekere tiwe nĩ njohi na mwanũko, we ndũngĩmwĩta ũguo? Kuma mũthenya ũcio ona ndanjaragĩria no nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ sorry mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩta kĩbĩcĩ. Ti kĩbĩcĩ nĩ mũndũrũme. Nĩ mũnjeci? Nĩ mũnjeci. Nĩ mwanũko watũmĩte numane ũguo. Hena ũndũ ũngĩ wanamũhĩtĩria? Ndirĩ ndamahĩtĩria ona. Mathĩ wanamwĩra ũndũ? Mathĩ nake nĩ ngwenda kũmwĩra gwĩ thimũ ndathire nayo yake. Ũkĩiya? Nĩ ngũmũgũrĩre ĩngĩ njerũ ndatonga. Gwĩ thimũ ndathire nayo mĩeri 3 Juja na thimũ yaimanirie ndimenyaga ũrĩa gwathiangire thimũ ĩkĩũra. Rĩu nginya thikũ ici atindaga aburĩire. Nĩ ngwenda kũmwĩra agĩe na gĩkeno ngoro-inĩ tondũ ndĩ wa bata mũno gũkĩra thimũ ĩrĩkũ. Ndĩ wa bata mũno gũkĩra thimũ ĩyo na gũciara ti kũmĩa.
Wewe uraroria muno wera ti Rĩu ngwenda kũmwĩra anjohere mehia macio mothe na ngiuma Smeki ngamũrehera thimũ yake ũguo yarĩ na sim card tondũ nĩagiĩkire mũno tondũ maũndũ mothe make marĩ thimũ-inĩ rĩ nawe ũkĩiye na ũkĩhĩtia mũno thimũ yake nani ndamĩoire ũguo hau metha-inĩ na ngĩoya bagi yakwa na ngĩthiĩ nĩacokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩũrio kana niĩ ndĩ na thimũ yake ngĩmera no makĩnjetha Rũirũ makĩnjaga no ũngĩ wanahĩtĩria kũu ũnyui-inĩ waku wa bangi gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona brother ciaku ndũramahĩtĩria brother yakwa ndimũhĩtagĩria brother yakwa twaranĩte nake wega biũ hatibataga kũhĩtĩria andũ othe akorwo kũhĩtĩria nĩ erĩ atatũ na ti kwenda gwakwa nĩ mwanũko no ũrahĩtĩria andũ arĩa ũtabatiĩ kũhĩtĩria tondũ ndũbatiĩ kũhĩtĩria baba wanyu kũmwĩra ũguo it was very wrong na nĩ ũkũbatara kũmũhoya mũrekera na in a very special way na mathĩ kũmũiya thimũ yake ũgathiĩ nayo mathĩ kwanza no nyende kũmwĩra nĩ sorry mũno tondũ nĩagiĩkire mũno raini ĩyo yake nĩyo yarĩ maũndũ mo nginya namba arĩ nacio cia kũrĩa arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Gatoka najua Gatoka arutaga wĩra Gatoka rĩu nginya namba cia manager mao no amũhĩtĩirie mũno rĩu thaa ici ngĩmũcokia na tharĩ no nĩngwenda kũmũhĩtĩria nĩngwenda kũmwĩra no ti we wekire ũguo ti ndekire ũguo nĩ indo icio tondũ indo icio ndahũthagĩra mwanũko na njohi you know Jose Mondo no wahĩtĩirie mũtumia waku na mũtumia waku nĩgetha decide nĩ egũthiĩ rĩ ũngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ no ũkorwo kuona video ĩrĩa mũtumia ũcio rĩu mũtumia wakwa nyina Sharon nĩ njethaga ihĩtia rĩrĩa ndamũhĩtĩirie niĩ ngaga hakwa ngĩra tondũ no korwo hakĩrĩ mahĩtia ma nau kabere no atumia matikĩninaga maũndũ na ihenya tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndakiumagarire ngĩcoka gũcoka gĩa thaa inya ngĩkora gũtirĩ andũ mũciĩ na ndiagĩtigĩte kwĩna ũru gacai nĩ ndakĩnyuĩte wega akĩmwĩra ndagĩkinya harĩa ha ithe wa Ngarũiya gũkĩrĩkia kawĩra karĩa ndĩrathigĩte ira no nĩ ngũgĩcoka njoke njikũrũke na kũrĩa thiaga kĩanda na kũndũ gwĩtagwo Manya no nĩ ngũkĩgera haha ngĩco nĩgetha ndĩkĩheo ka balance kũu rĩu niĩ ndakorire mũciĩ we rĩu ndagĩkora kĩrĩa nĩ ndakĩiguire ũhoro wa nditũhĩra rĩu ona balance ĩrĩa ndahetwo tondũ gwacang'aga gwakĩrĩo nĩ imba no gũkĩra ndakĩthire ngĩamba ngĩanũka ũguo Kamau anũkaga ngĩanũka ngirathi igĩrĩ oka ngĩgĩthiĩ ũguo na maĩ mahiũ ũguo kambĩ ngĩambia ngĩkĩmũragĩrĩria no he twana twacemanirie natuo tũkĩnjĩra ngĩtũria nĩ muonete Sharon twamona kana kamwe karagia kaũndũ ndicainĩ karagia atĩa kaugaga twamona tũmonire na mamu wao Sharon akuĩte kamũnyore ka ngirini rĩu ngĩkĩmenya nĩ gathabarĩ magĩtumire nĩ ndageririe kũmwetha mũno ona nĩ kwagirĩra mũtumia wĩho na mũtumia ũcio ona angĩnyona mitandao-inĩ no ndĩkĩmwĩre etagwo nyina wa Martin na nyina wa Martin ndonire tarĩ we wabangire mĩbango ĩyo na Martin watũmire mũtumia waku ore na nĩwe na ndanyua cang'aga gwake tondũ nĩ angeretie mũno akanjĩra no anjoere raini na kũrĩa Kĩnangobu na tũthiĩ na mũtumia wakwa kũu kũrĩa andũ matigagĩra andũ mĩciĩ maroragĩre na mũndũ agakĩrĩma mĩgũnda ĩyo tondũ no gakĩonaga kanyamũ no rĩu nĩ niĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũrega tondũ ndakoretwo hĩndĩ ndathamia ciana ciakwa kuma gũkũ rĩu gĩcagi Mũrang'a rĩu gĩtwara maĩ mahiũ rĩu ngĩona ningĩ ngwambia process ingĩ ningĩ ya ithama rĩngĩ ngĩkĩrigwo ciana ici igagĩthoma rĩngĩ korwo ngamathamia thukuru mathamia ĩngĩ ngamathamia ĩngĩ rĩu ngĩona ti wega mwĩre ciana nĩcio cingĩgiria mũno ngorwo ngĩthiĩ na kũndũ na kũndũ rĩu ndonire nĩo mabangire plan B akĩoya mũtumia wakwa akĩmũtwara na kũu tondũ mũtumia wakwa twaria nake na thimũ akĩnjĩraga arĩ o Kĩnangobu gĩo no
hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũka nĩ hĩndĩ twarĩ mathiko kũrĩa kwao mũciĩ mamu wao mũnini akuĩte no rĩu niĩ anyonaga haraihu. Njũria atĩrĩ nĩ ũrĩ waturio kuona kana nĩahikire kana ndahikire? Mũtumia wakwa nĩ nduĩrĩtie ngona nĩ mwana wakwa kũnjĩra Sharon ũyũ mũkũrũ tondũ nĩ agĩũkaga mũciĩ akanjĩra mamu wao he mũthuri moyani na mũthuri ũcio nĩ acokire agĩkua na agĩkĩnyonia nginya mbica akĩnjĩra mũthuri ũcio akuĩrĩire handũ karũĩ-inĩ akĩrĩithia mbũri ciao iria marĩ nacio. Rĩu no nĩ ĩgĩtuĩka nĩ cancer tondũ makorire mbũri yakĩrĩa mũgũnda magĩikũrũka magĩkora hau no thakame atĩ aruta na matũ na kanua na agĩcoka nĩ atigĩte agĩa kana ga kahĩĩ na ũndũ ũcio wothe tũkaria nake nyina Sharon thimũ-inĩ na no mbere ambĩte kwĩra my sister ingĩmwĩra mwana ti rũngũ gũcoka mũciĩ niĩ kũu we no wende mũcoka na nyina Sharon niĩ gũcoka no mũno tondũ nani ndikĩndeciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ wendaga nyina Sharon ũhoro ũcio nyina Sharon rĩu ciana nĩ ng'ima rĩu kũmarehera mũndũ ũngĩ hau rĩu nĩwakĩona na irĩtu nĩwakĩona no arĩa nĩguo nyina Sharon wĩ harĩa ũrĩ ũmenye nĩ ũrethwo nĩ Jose Mũndũ na rĩu nĩ acenjetie rĩu wĩ nĩ ũcenjetie rĩu niĩ njenjetie biũ ndanyuaga njohi ndanyua thigara gũti kĩndũ ahũthagĩra kĩrĩa ahũthagĩra no no kiugo kĩa Ngai Mũndũ sawa na kĩrũma nĩ ngakĩrũma na wĩrĩ ndĩmũcokanĩrie nĩgetha wambĩrie kũruta wĩra kama kawaida ni kama kawaida na nyihanyihĩrwo nĩ stress icio ciake na to wega andũ gũikara ũguo matenganĩte na tondũ ona ciana onacio no cithĩnĩkaga ni nĩ ũndũ wa kuonaga baba wao na mamu wao matirĩ hamwe. Yes, thank you. Ngwĩciria Sharon nĩ waigua na nĩ njũĩ nĩ tũgũgwetha nĩgetha ũcokerie mũciĩ waku ũngĩigua na wĩtĩkĩre kũigua Jose Mũndũ nĩ acenjetie na rĩrĩ mũcokerie mũtũrĩ wanyu ta kawaida. Girlfriend yaku ndũkĩmwarĩria hana nĩ arakwĩrorera kũmwĩra atĩa? Waithĩra ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mĩaka nĩ ĩkuhĩrĩirie ya kũmũgĩra kwao mbeca nĩ njokanĩrĩirie. Wĩna cigana? Ici ndiagĩte mirioni 3. Ciĩkũ? Ciĩ bengi. Bengi ĩrĩkũ? KCB. Arafu nĩ ngwamba kũracia kwao ndaracia njoke rĩu ndĩmũgĩre tũikarage nake kũndũ gwĩtagwo Nairobi. Ndũkũmũtwara Gatanga Gatũnyũ? Ndikũmũtwara mũciĩ. He handũ ngũrĩte kamũgũnda na ngaka. Nawe kũrũria mũndũ ratuagĩra mahuti na gũkũ ũguo nĩ mũndũ wĩna mirioni 3 bengi na no mwĩra nĩ kuga wĩiga nĩgũcoka kuoho kĩremba? Kĩremba ona kĩ mũciĩ. Ũgũthiĩ wohe? Njĩkage nĩ gakobia no kũharũkia ka white. Na nĩ ũkũrũmĩrĩra gĩthomo seriously? Gĩthomo no nginya ingĩrũmĩrĩra tondũ nĩyo njĩra. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ tondũ maita maingĩ mũno akũrũ nĩ kũrotwo marotagĩrwo rĩ we nĩ wakũroteire Waithĩra? Waithĩra twacemanirie nake gwĩ Sunday ngĩrĩte mboga thoko. Niĩ ona ndiamũĩ nĩ kairĩtu ndonire kikera ni aje sister na kũgagĩcokia akĩnjĩra poa gatiagũtire mzee ngĩkoria unaweza nisaidia kuchukua hii kunini kunichukulia ile gunia nieke cabbage akĩnengereria ngĩkoria ndũkambe gũthiĩ nĩ ũkũnjoithia ndia kwĩra ndinda maita maingĩ ndindaga thoko biacara tũgĩthiĩ ũguo akĩhe nginya namba yambĩtie na 04. Waithĩra ndamũhũrĩra thimũ ngĩigua ndeto iria nacio. Tondũ akwĩrire atĩa? Nĩ niĩ ndamwĩrire kana no ndĩmũhikie o mũthenya wa mbere oro ũcio? Tũikarangĩte nĩguo ndamũthitũrire
Ngĩmwĩra ithĩra rĩu ndũgĩũke mũciĩ ũkĩnjerere. Waithĩra akĩnjĩra ndangĩhota gũka, although no tũkĩarangagia nake. Kũu ndarĩ agũcerera? Nĩokaga mũciĩ na akandeithia kũhũra nginya nguo na akainũka. Nĩ kũrara kũu? Kũrara nĩarĩ arara. He ũndũ ũgwĩka? Ararire mũthenya ũmwe, ona nĩarĩ kana kamwe gaku. We kaĩ ũhana atĩa mũndũ ũyũ? Twana twĩrĩ twakwa. Nĩakoragwo nĩarĩ Kirisi na Nyambura. Rĩu we wĩtagwo ithe wa Kirisi? Ithe wa Kirisi. Ona handũ gwĩta Joyce ti kaba ngwĩtaga ithe wa Kirisi? Kana baba wa Nyambu. Baba wa Nyambu. Baba wa Nyambu kĩrĩ nyina Nyambu kaũndũ tũrĩkĩrĩrie. Nyina Nyambu thiĩ na mbere kũrora ciana icio, tondũ nĩtwambĩte tũkahĩtania. Nĩngũkũgĩra wiki ĩno ĩngĩ, nĩngamũgĩra Dithemba. Wauma gũkũ Novemba? No nginya ngamũgĩra nginya kwao gĩcagi. Nĩ mũrĩ mweka ũhiki? Ũhiki tũtiekĩte. Kaĩ mũtangĩka ũhiki ĩkorwo ĩna mirioni 3? Ũhiki naguo ndĩrenda twĩke nĩguo maũndũ macio mathire. Thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena ũndũ ũtanatwĩra tũrĩkĩrĩrie hau? Gũtirĩ ũndũ wothe macio mothe ndaiga nĩmo njũĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Thank you Engineer Vaicoka, handa gĩkĩ ĩmwe tũrĩkĩrĩrie Jose Mũndũ mũhe chance nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũgacokia ngatho. Thank you Jose Mũndũ, nĩ mũkĩmũĩ na no aracenjia na maũndũ make mothe no mekwagĩrĩra. Rĩu rĩ Smeki mũrĩ okuo? Smeki tũrĩ okuo, no tũrathiĩ na mbere. No tũrathiĩ na mbere. Joshua nĩ akũhenia. Joshua rĩu gatũgĩka kao maithani gaku? Ona maithani tũrĩ twacemania nake bado. Kũ? Maitha ndamũrutire handũ twarĩ Macakaya. Akĩrara gwakwa, arabu akĩgĩa kana kamwe. Ũyũ karĩ ũbwathani, ũyũ karĩ mũndũ wa kwĩbanga kana nĩkĩ? Joshua rĩ, akĩrogwo nĩ kũrĩma arĩmĩria akĩrĩma nginya kwene kĩmbitho. Nĩkĩ wananyua bangi ũkarĩma kwene? Ndanyuire bangi ngĩcoka ngĩona neighbor ndarĩmĩte. No theci ndagĩrire mũciĩ. Ngĩrĩma, akiuma kanitha ngĩmwĩra nĩnĩmire gwaku kĩanda. Akĩndĩha mbeca ciringi 500. Kĩrĩa njĩkaga na kũu gwitũ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ tũmawĩra twa kwĩĩra, to nginya njeterere njĩrwo. Tondũ no ũthiĩ kwa neighbor wone ndarĩmĩte ũmũrĩmĩre? Nĩthiaga ngĩũrũraga ũguo ngĩethaga tũmawĩra. Mawĩra maingĩ ona marĩa thiaga, tarĩu ndĩratigĩte wĩra wa kũrĩmaga, ngaingĩrĩra wĩra wa kwendagia makorobia. Ngagũrĩra mũrĩmi, nganegera mũrĩmi, ngagũra makorobia ngũnia 1000, ngarĩendia 3000 ma pick up ĩrĩa ĩkuaga ĩgũraga 3000. Wĩra ũcio nĩguo ndĩrarutaga. Okay. Vaica, Joshua hana atĩa? Ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ na gĩtũmi kĩa ngwĩte. Joshua nĩ karitũngĩ, nĩ arĩ talent akĩheo kĩu gĩake gĩtiramenyekanĩte. Rĩu kwa tondũ nĩ mũndũ comedian rĩ, nĩ arahũthagĩrwo ũru mũno, anake kana andũ akũ makamũgũra njohi na mĩraa nĩgetha matinde magĩtheka. Tondũ ũguo ũkorwo maita maingĩ ona oya kĩrĩa athiĩ akorwo nĩ bangi icio agucia thimũ kawa ũraigua ũkiuga no weka kana ũmeraga atĩa Joshua? Niĩ maita maingĩ ũrĩa waigua ndakwĩra ũrĩa rĩ, ndindaga thinema. Wona thinema ndindaga harĩa video ĩrĩ rĩ, ũngĩkanenda kũnjetha ona wakinya gwitũ ũria harĩa anake mathiaga kwĩrorera video. Hau nĩho ngũgũkora? Hau nĩho ndindaga. Hau nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau, kwa hĩndĩ arĩ gũkũ na agĩcoka akĩdischarge. Brother yake akĩhũra akĩnjĩra Joshua nginya acokerete maũndũ tũrĩa, ngĩmwĩra rĩu amũrehe. Joshua Vuiti nĩ tũikaraga nake, arabu nĩ arĩ kĩheo kĩa nĩ comedian, nĩ karitũngĩ. Nĩ mũndũ wĩ mathekania, no ndaramenya nĩ arĩ kĩheo kĩu. Ndaramenya nĩ arĩ kĩheo kĩu nĩ okoratwo maũndũ tũrĩa athiĩ akĩarangagia. Nĩ mũndũ wĩna
wina hiuma nĩ harĩ gĩtarĩ kĩagĩa mũndũ akũmĩrenda kũnacha ona ndo matiamenyaga rĩu kana ndamere mũndũ nĩ arĩ kĩheo mũthũ vitamin na kĩondo ngĩma mũhũthagĩra na nĩ arĩa matoĩ kugaca koguo nengerwo rĩ aruta wĩra kũkũgwo ũguo rego horo ng'ombe rĩ nĩma no rĩu nĩ brother ciake rĩ acoka akĩinaga miondoko akinya kambi aberia majaba na ndanakuwa nĩ arĩaga mĩra aberia majaba aberia tũmaũndũ rĩu kwa arĩcoka akĩinaga miondoko ko nĩ kĩrũe kũndũ gũkũ na tũmũthondeke tũmwarĩrie no twarĩ na mbere unfortunately thaa ici nĩ ũkĩ maũndũ ya magĩtũganĩire maũndũ makahona ũrakĩmenya ũrĩa marathiĩ na mbere kahoni surgery yake nĩ ekirwo na akĩonekana baibũ ĩno nĩ yarĩ ndũĩ diaphragm ĩkoragwo igũrũ ndĩkoragwo thĩ rĩu nda nĩ yagarũrũkĩte oka igũrũ na nĩ ahinyĩte mũkigo ũcio ndũĩ ndĩrekirwo ningĩ operation ĩrĩa hatuĩka hau kĩronda kĩarĩ kĩana tarĩ kĩbuthu hau ũguo hau nao ningĩ haratumwo Avenue Hospital Nairobi but thaa ici nĩ hĩndĩ marenda kũmũtransfer mamũrehe kũmũranga na thengiũ mũno tondũ nĩ mwarũgamĩra thibitarĩ nĩ mwarĩha mbeca nyingĩ Avenue Hospital nĩ arĩ ngiri 390 nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ Kahũni brother ya Karitũ ndakoretwo akĩigua wega and you know tũkoretwo tũkĩmwapre tũkamwĩra ũrĩa Kahũni akoretwo atekũigua wega thibitarĩ na Kahũni akomete thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Avenue kũrĩa mwena wa Parklands nĩkuo arĩkĩtie gũkoma na nĩ arekagwo surgery tondũ nĩ anũtikire ena mũrimũ wa hernia and you can imagine nĩ arekirwo surgery kũu mwena wa Avenue Hospital and you know is a very expensive hospital na kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ kũu nĩ tondũ kũu nĩguo angĩagire na kĩndũ gĩtagwo specialized care nĩgetha ahote gũkorwo akĩrorwo na njĩra njega mũno and for now no arathiĩ surgery nĩ arĩ very successful na rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũmũhe chance nĩ gũikara thibitarĩ ta thikũ 10 ũguo nĩgetha akorwo akĩhona and we are praying and believing at maũndũ mothe nĩ mega you can imagine all the bill more than almost 400,000 ngiri 400 na kĩate korora ikara nake ucio nake mũthenya no nginya tigĩrwo nĩ arĩa tondũ Kahũni actually ona surgery yake atuĩka successful agĩtanda-inĩ ndũ yarekĩrwo irio hana maniũrũ cia mbica ora poster maronire na nĩ njũĩ Kahũni ngũgĩkĩria mbica icio nĩgetha andũ mone Kahũni na ararĩa koguo ndararĩa kĩndũ arekĩrwo araheo irio in form of pie kwarĩ woka rĩ tondũ tũrona rĩu handũ gũthiaga Nairobi mũthenya rĩngĩ na inyuĩ tũramũhe wĩra rĩngĩ nĩ umire studio mweci nake nĩ ateng'erire nĩ mũtũmire andũ koguo tũrona the best way ningĩ kũringana goro ũcio arehwo haha Mũrang'a rĩu tũkũ nĩ ngwata kũneanaga security ũmwe gathiĩ gaikara nake tondũ Kahũni bado no dangerous Kahũni nĩ aretagia irio nĩ aretagia maĩ no menya angĩhutia kĩndũ ta kĩronda kĩu nĩ gĩkate no tũrutĩte so thank you for your support nĩ mwarĩ support nene mũno actually na ndirakomaga no rĩu nĩ hotete gũkorwo njagĩrĩire mamu wao nĩ tũrathini yake nĩ arahũrire fresh nĩ arahũrĩire na twaria na mamu wao na ndamwĩra mwanake arĩ ũkuo nĩ mwega kwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ekũrehwo gũkũ tondũ mũthĩ ona mathaa mũgwanja I think ona rĩu nĩ hĩndĩ maingĩra magĩũka wona arehwo gũkũ Mũrang'a rĩu mũndũ ũngĩenda kuona no tũthiĩ tũmuone gũthiĩ mũmuone na ngakena mũno na nĩngena mũno hĩndĩ ĩrĩa mũroka gũkũ Ngũgĩ na Ngai nĩ amũrathimaga mũno na nĩwonie nginya wĩ mwende nĩ andũ so rĩu ona ũngĩrora gũkũ nĩ ona andũ othe staff tũtirĩgia nĩ client nĩ mahotete kwetha na ingĩ mokĩte through channel ĩno ya Ngũgĩ Karanja ona andũ aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ makanja Delta na bako kwa Ngũgĩ no mũthiĩ na mbere na no maita maingĩ sergeant ndonekaga nĩ nĩ ndida gũkorwo ndũgamĩte ta manager na mũndũ ũngĩenda anything concerning SMEC Rehabilitation Center tũtiritaga mĩrimũ ya hakiri yothe mĩrimũ yothe yumanĩte na hakiri bipolar ũhoro wa njohi ũhoro wa bangi depression ũhoro wa anger management kũrĩ gĩtagwo sexual addiction kũrĩ mendete gũtheca gũtonga rĩu kama gakwĩra na ciana na eno rĩu bado no maũndũ makoma mamanĩte na akiri kwa sababu automatically rĩrĩa weciria ngwenda gũikara na mũirĩtu ũmwe arĩa atatũ ko nĩ tũroraga maũndũ ta mau ũguo ũngĩenda kuoya namba yakwa nĩ 0712 89 0712 128989 okay nĩ tũrabu igĩrĩ okay 128989 thank you no mwaririe na tugacokia ngatho Joshua wish you the best na nĩ njũĩ kĩheo gĩaku nĩ gĩgũkora no hote na gũkinyira andũ ingĩ mũno no hote kũndũ gũthiĩ kũrĩa na tondũ decide gũtĩ nĩ athiana mbere kĩhingũkaga so next time sure nĩ gakorere
nikiathia huruki ugwa be hindi twameka orientation na ni gukora ni gutuika kindu kimwe kimwe na tugacokia ngatho. We thank you for the support iro tuheaga na njira. You can see all the bills that we pay. We have people we are paying for. Twina andu turakira, twina andu turahe manyumba. Aikono igwe no wende kurugama na ministry no agikorga ino aguteithie ringi utuhekira nikio ngura ndukaneire uyu ratwirorera kana igana rimwe kana ni magana meri kana ni magana matatu andura maratutira tumakire ni ingi. Kwina bills station igwe cia thibitari cirabatara kurihwo. Kwina andu angi o mweri tuheaga irio. All those bills they are ours. No ginya turute ni tondu ucio niguo wira Ngai atuheire. Namba itu ya thimu ni 0794308645 0794308645. O kira Ngai ngiguteithia nakio nikiega ni gututeithiriria tote uko tukihutia miture andu ingi muno turakungiteka turore andu acio maratwirorera. You can imagine taru thaisi mamu wa karitu ngithi kumwitia mbeca kurutire ku agikurutira ku. You can mutumio jana no ne mbeca karitu nake no igua kuri ari. So but all in all ni kwenda gucokeria to surgery iki oka ne gufata kuroro with a lot of mikarire yake you know abredairwo muri ona kibarwa ni kwenda gucokeria ngatho muthuri wa bata muno muno witagwo James Kagoni. Ni ndona mundu to cio buhuro wa riwa. That man is gifted in many ways. He's a very special man. You can imagine Jimmy Kagoni no ararumira maundu maya ciana icio cirathie ku ciana icio cikarite atia ciana icio cikarite na muturire hana atia and he's there hagu nigetha gutigira maundu mothe ni magacira. Jimmy Kagoni cio Promito wira waku ni wikurikanira nikio ngwicia nikio Ngai akorathimaga na gagikia mbere maundu ni mothe tukwenda gucokeria ngatho cia manya muno. Thank you for the love, thank you for the support. Tukwenda gucokeria ngatho tukinya hau muthenya umuthi na jemwe kio gucokeria ngatho cia manya muno for the love and support. Nimwagikire kuria gwitu muciri mwakio. It was a very wonderful event. Ni Ngai ugoci wothe ucokerere Ngai we mwene na no rikana bishop akiuga yemwe na ni ngerekano inyo muri atatu andu aria wakagira nyumba wakagotambite gwa koria gukombora kiu ni kirathimo kinene muno hari mwathani kuria ngi ni ugukora ringi akoni muruta Jimmy Kagoni ararehera andu tata amuini mumurare andu ta muini mwe andu ta karitu andu ta Kagoni ti ati andu makamucokeria kindu but Ngai uria wa iguru au Kagoni anjiria ati thibitari amuhoyagera tu. Amen. Ngai ni mwega muno. Ngwenda gucokeria ngatho na Sergeant Kimenchu ni tondu wa gutuhe mweke wa ukagu. Kuri mwe sometimes tumwiraga turorere mundu uyu na gakore so open na gatuhe mweke. Dr. Sergeant Kasoba, thank you so much ni tondu wa wendo waku. No tuguthi na mbeko tugiteithania na njira yothe tungihota guteithania nigetha gutigia ni twacenjia miture ya andu na maundu mothe ni mathi na mbeko makigacira. Twagucokeria ngatho cia manya muno. Thank you so much gucokeria ngatho cia manya muno. Turakwinire kuria gucenjia thimu yaku. Wacenjia thimu yaku athi kwa Phone Press Kenya ni meguteithiririo cenjia thimu yaku kuma gikiro kimwe thini wa gikiro kiria kingi na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku. Ni wega ni tondu wa wendo uria tuonanagia. Thengi ni tondu wa love and support. Ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo uria thie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku wa magegania. Ni ngenaga muno ni tondu wa wendo waku muno. Oringi turakwenirira kuria gucenjia thimu yaku athi gwa Phone Press no gure original charger no gure earphones no gure home theaters. All those things they are there for you nigetha ciute ukoci gwikia mbere. Namba ya Phone Press tukuigira hau nigetha ukorwo kimariria hau uguo na tugacokia ngatho cia manya muno. Gutige na Promito Limited twere na hindu ngege yenda. God bless you. Ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii. Tukoto kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako. Urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati nimetekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino. Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito. Onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi. Niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokeria ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra
Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan, tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie. Ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma ngiri 50 guthie na iguru, we tugukwenderia o ngiri 200 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithuĩ. No ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa ngiri 200. Twina migunda ya ngiri 200 ma 50, ngiri 300, ngiri 300 ma 50 kina ngiri 400 gwata uria turendia current Joska wa ngiri 500 ma 50. Kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office, no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21. No uhure namba ya office 0794 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town, building itagwo Star House o haria main stage, uingire third floor room 304 na ni gutukora ku.